rigi ya arume ya muthako wa ikabũ nĩyo Kenya Ports Authority matigĩtie ikinya rĩmwe tu mainũkie gĩkombe kĩa mwaka ũyũ na nĩ kũrũmĩrĩra wandĩkithia wa ũhotani wa bao 64-60 ĩgĩthaka na timu ya Strathmore Blades harĩ ngucanio ya semi-finals ĩrĩa ĩrathakĩrwo kĩharo-inĩ kĩa Nyayo Gymnasium gũkũ Nairobi. Blades nĩyo ya mbere kũinũkia ũhotani wa pointi 16-12 harĩ kwota ya mbere na kwaga kũingĩrĩra kwĩhea kũrĩ KPA kanya ga kũhota igere kwa gũcoka kuinukia ũhotani. Harĩ ngucanio ĩngĩ ya semi-finals, timu ya airĩtu ya KPA yahotire timu ya Strathmore Swords na point 65-48. Edno kũrĩ no ũguo timu ingĩ igĩrĩ igacemania gĩkĩro-inĩ gĩa finals mũthenya wa Kiumia.